Muthia riu thabari ya uhotekeku wa bururi gutabania kuura ya mawoni ni yanjiriirie thutha wa kurugurio kwa riendekithia ria mutaratara wa watho uria ugutongoria bururi mihang'o-ini ino na gucoka ningi kwambiririo kwa mihang'o ya ungania wa thairi mirioni imwe iria cirabatarania. Gicunji kia 257 gia gatiba ya bururi ni kiheanite mutaratara uria ubatie ni kurumirirwo bururi ugitabania mogaruruku gatiba-ini na thutha wa kunganio gwa thairi mirioni imwe cia andu aria meyandikithitie ta aikia ya kura. Watho ugite ati riendekithia ria watho ucio hamwe na thairi cibatie ni kuneanwo kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC niguo ithurime wagiriru wacio. We are collecting signatures from today for 1 week until the end of this month. Then we will take it to IEBC, God willing, after we verify at the secretariat level. Then we will, the IEBC, we expect them to take the shortest time period. Na some concerns that we can't relate. That we get around watho ini. Do hete IEBC kugati. Nika hida kariko IEBC agu no korege ke thuruma signatures ici. Na angikorwo IEBC ni kuhetukia thairi ici hamwe na riendekithia ria watho ucio ibatie gucineana kuri mbunge cia kaunti ciothe iria cibatie kwaririria watho ucio ihinda-ini ria mieri 3 kuma tariki cia riria mawamukirire. Na angikorwo mbunge 24 hari 47 cia kaunti ni cikuhetukia riendekithia ria watho ucio ugatwarwo thiini wa mbunge ciere cia gibururi. Ndiria bill icio cia yahetukio ni county governments na akinya gikero iki at least half of the counties, IEBC ni ukorwe kiambiriria ru mutaratara wa conduct a referendum. Na again niho haha referendum law iloka very key. Tondu nyingine turagite kiange gitwo framework ya gwika referendum. Oro wa kuga IEBC ni ukorwe ka mutaratara atia, oro wa kuga horo wa symbols, oro wa kuhana timelines, hau ni horo wa referendum bill eno ya 2020 ira tura expect ni ukorwe kihetukio na ihenya nigethe tuhotithia guthie mutaratara ucio wa referendum. Angikorwo watho uyu ni ukuiguithanirio ni mbunge ciere ubatie ni kuneanwo kuri president awikire kirore na wanjiririe kuhuthika no kungikinya mbunge citinaiguithaniria riu muingi ugakuruhanio na njira ya gutabania kuura ya mawoni. Ona kuhanoro uguo kuri na ciuria cia uria watho ugite ungania-ini wa thairi na kana hari na ithabu ria thairi iria cibatie ni kuunganio kuma kuri o county. There is a bit of mischief here. To riu ndugituika otoguga no ituike ati andu no mume gicigo kimwe nyingi horo cio ne kana representative. And that is now where ndego horo wa referendum bill ino kana watho ria guo ne kureho niguo guo ne uko gukiwa uhoro wa these gaps iria ciho guthondeka mathenya maria magikome watho-ini. Kuringana na kamiti iria iratwarithia mihang'o ino na mbere, ungania wa thairi uritabanagio kugerera micemanio iria iritabanagio kundu gutiganite na ningi kugerera njira cia kimitambo iria ciruguririo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.